Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩguo mũtino ũyũ ũrahanĩkire thutha wa nduthi ĩraumaga taũni ya Embu ĩrorete mwena wa Kĩrĩtĩri kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na ngari ya kambuni ya G4S, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ndereba wa nduthi ĩyo o hamwe na athii ake arĩa nĩ mũtumia na ciana ciake igĩrĩ makue hau hau. Nĩ ũndũ wa mũtino ũyũ, rĩu atwarithia a nduthi a taũni ya Embu nĩ mokĩte hamwe na kwamba mĩgĩko ya kũnyihia ihenya rĩa ngari makĩhũthĩra tĩri barabara-inĩ ĩyo, ikinya rĩrĩa maugĩte maratacũkia nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna wa wongerereku wa mĩtino ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrwo nĩ wagi wa mĩgĩko ĩno. Tumeishi tukipigana hii barabara iyekwe bump, lakini inaingianga kwa hii masikio, inatokea kwa hiyo masikio ingine. Leo vile mnaona wananchi wameleta shida, especially sisi kama watu wa pikipiki. Mimi naambia national government, sisi kama ofisi ya mheshimiwa, nimeandika barua zimepita 10. Nikisema tuwekewe bump hapa. Na kwa sababu leo wameshindwa, mimi nimekuja na nikaweka bumps za mchanga. Ruhonge rwa kũramata barabara nene rũkoretwo rũkĩũria akenya mateanĩrie ũndũire wa kwĩyambĩra mĩgĩko ya barabara kũrĩa marona ta kwĩna wongerereku wa mĩtino. Ken hayugĩte mĩgĩko ya gwĩthondekera kũmwe ĩthũkangagia barabara, na tondũ ndĩthondeketwo na ũtaaramu ũrĩa wagĩrĩire, rĩmwe ĩcũngagĩrĩria hathara ona makĩria. Ndio suluhu ya kudumu ni watu madriver kuwa waangalifu wakati wanapopeleka magari za abiria. Na wale wanaopeleka bodaboda, kwa ufupi ni sisi sote kuwa waangalifu wakati tukiwa barabarani. Ndivyo tu tunaweza kuepusha ajali za barabarani, kubeba ile watu wanaoruhusiwa, hata watu wa pikipiki. Kwanza hiyo ni makosa kubeba watu watatu kwa mara moja. MCA wake Remari akinyitania na atwarithia augete ni hari bata wa gwĩkĩra mĩgĩko ĩno, amu mwaka mũhĩtũku atwarithia nduthi na athii matanyihĩire 100 nĩ makwĩrire barabara-inĩ ĩyo. Sisi tumechoka kuokota mifu, watu wamekufa. Tumechoka kuokota watu wa bodaboda wakiwa wamevunjika miguu. Tumechoka kuitiwa accident. Kwa rekodi yetu ya rescue team, hii mwaka pekee tuko na watu tumeokota hapa zaidi ya 100, mpaka mheshimiwa rafiki yetu alianguka the same spot. Juzi gari ya polisi ilianguka the same spot. Tumeweka hizi bump, temporary bumps, na tumewapatia mwezi mmoja. Kama watakuwa wameweka, tutakuja hapa na tutasema hakuna kazi itaendelea Embu town kama hii barabara haijawekwa bumps. Kwa hivyo mimi nitaambia raia tutulie kidogo, tupatie serikali mwezi mmoja ikuwe imeshughulika. Atwarithia nduthi nao ni mathiĩte na mbere kũũrio marũmĩrĩre mawatho ma barabara na metheme na gũkuwa athii makĩria ma gĩkĩro kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkĩte. Ngĩribota Rainoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.